Kumana na kiria kionekete gukorwo ari mutugo mathibitari-ini maingi ma thirikari cia kaunti. Kaunti ya Kiambu ringi ni imurikitwo kumana na gutharara kwa motungata na uruti wira thibitari-ini wa igegania no uri gicigo-ini bunge gia Gatundu North. Icera ritu thibitari-ini uyu rigitutigana kimako kinene kuona mbica iria iragutungana ya kuhahura ngoro. Ona arwaru aingi aria marekinyia gwetha urigiti guku maracoka micii-ini kwao matarigititwo. Gitumi kinene ari gukorwo gutire na arigitani aiganu undu umwe na dawa cia kurigitwo. Ngukite thibitari igegania ndi murwaru kuguru na ndinathondekwo ndinona ndagitari na ndinateithika uteithio wothe. Ndagitari maroka magikaingira makoima na atire murwaru maroya. Undu uyu wiyumiritie kurumirira riboti ya kamiti ya bunge igi ugima wa mwiri na iria itamanitio bunge-ini ya kaunti iyo ikionania kuhotoma kwa motungata thibitari-ini uyu kumana na maundu matiganite. Thengia wa kwaga arigitani a kuigana, utheru ni undu ungi uhotometie mihango guku kuona ona gutire handu ha gucinira giko kiria kiumaga thibitari-ini uyu na macungiririo. Tuna mathina maingi tondu he hindi ndirarehete mwana akinya miaka 2 ngenda heo vitamini ndirerwo gutire no thingagure na ya menyo ngigo nginya atimia matigitwarira irio cia kuria ngire ima kuu igoka kunyitira matunda koguo thina guku tune thina muingi biu guku igegania koguo no ria wi ha thibitari ri ona akioe hatua akamenyaga atiriri thibitari ina giko to maundu makauma kwa media ruci nigetha gukamenyekaga thibitari igegania ina giko. Kuringana na riboti ya kamiti ino iria yatabanire icera ria hinahi thibitari-ini uyu, ciana nini iria ciatwarwo thibitari-ini uyu ithingagiririo gukoma wodi imwe na andu agima wodi-ini ya atumia. Riboti ino ikihithuria thibitari uyu nduri na aruti wira a kuigana kuona na thiu mwatungatagira arwaru 30 guku ikihithurio na dawa cia kuigana thibitari-ini uyu o ta iria ingi gutire. Ningi riboti ino ni yonanitie ati wodi ya maternity na iria giagirwo ciana itanyihire 120 o mweri iri na itanda 12 undu uria ni kuga atumia na ciana matiamukiraga urigitani uria wagiriire. Oho ningi ni hithuritie ati rabu ya thibitari uyu ndikoragwo na macini cia gutabania uthuthuria wigie mirimu itiganite na ningi ndikoragwo na aruti wira a kuigana kuona makoragwo mari ana na mabatie kuruta wira muthenya na utuku. Oho ningi thibitari uyu ni kuhithukitie ati ndukoragwo na ngari ya ambulance kuona yao ni yathukire. Kamiti ino ikirikiriria ni yendekithitie thibitari uyu guikurukio ikiro kuma level 4 nginya level 3 undu umwe na gwathana mathina maya mothe makorwo makimurikwo niguo gucokereria mihango ya oro muthenya. Bunge ya kaunti ya Kiambu ningi nitanyitwo guthurima minista wa ugima wa mwiri kaunti-ini ino thutha wa kwirikana thibitari nyingi cia kaunti ino ikoragwo igumirwo ni mathina o ta maya. Ngiribotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya.